Ukirora uri haraya migunda ya kahua ironeka ihotetwo ni riua na rangi wa boni nduri na mururi uria wendagio naguo none boni itari na faita nene hari wendia wa kahua. Kahua ni rakiona uria kahana ni kuma karoma kareitika kothe turaketha kindu kinini muno. Arimi a kahua kuma matura ma Karia, Kaithari na Gatuto ni amwe arimi aria mahutitio ni hathara nene hari wendia wa kahua kuona gicunji kinene gia kahua kao ni komite. No ndirigwa kieba muno ndu wari oguri arite tandu oguri kwara no gura thugwaga mawira. Kinyitete muno ni gukorwo ati riua kuringana na oguri arite rironania nginya magetha matingioneka tondu wa mbere kahua kariro ni riua to murona riu kahohete oguo kanyitagwo ni thrips na thrips ye ninagwo no mbura na gutire kindu kingi menina mahua mothe magaitika kahua kara to boni turatuma kwena kutwe tugaitika tukaga mai koko kahua kaga magetha mega. Makayama arimi aya ni marekirwo hinya ni bisha irera tutunga ithiini cia Kaithari na Inoe kuria turacemania na Kufuri. Kionereria kiiganu ati gutiri na kahua ga guthio mugaru no ria gukoragwo mahinda-ini maria mangi. Muikariri giti wa githii gia Karia James Kathumbi augite magetha maria matwaritwo kienderio-ini mwaka uyu ni manyihite makiringithanio na magetha ma mwaka muthiru ihinda-ini otariri undu uria ucungiriirio ni wagi wa mbura. Kuma mweri-ini wa kana nio twambagiria kugetha wa kana nginya wa kanana no riu turona tutibota kugetha to riua ni ringivire muno riria athukia mbegu yetu kuritie. Production ya kahua kimera giki ni undu wa riua ni ahota gukorwo hithi no kungiura no korwo no yongerereke. Riu arimi a kahua miene no ni megubatara kunyitanyitia mushifi amu besha iria mathukumaga kumana na wendia wa kahua ni kunyiha nginya riria kimera kia mbura gigacokereria. Wanjiru Meta, Inooro TV.